Kwa mĩaka mĩingĩ mũtitũ ũyũ wa Mau ũkoretwo ũgĩikarwo nĩ ndũrĩrĩ nini mbere ya ndũrĩrĩ ingĩ kwambĩrĩria kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio. Na kumana na ũingĩ wa andũ mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ gwacũngĩrĩirie mĩtĩ mĩingĩ gũtemwo na gũtuo cikaro cia andũ. Mĩhang'o ĩyo ya gũtemwo kwa mĩtĩ yambĩrĩirio nĩ kambuni cia kwendia mĩtĩ gũkũ, ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe arĩa marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩkuruhania na biacara ĩyo ya kwendia mĩtĩ. Cemania na Emily Njeri wa Gacaru. Nĩ ũmwe wa andũ kĩũmbe arĩa marĩ na biacara ya wendia wa mĩtĩ kuma gũkũ mũtitũ ũyũ wa Mau. Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa athanire rĩ, oigire forest ciothe irĩmwo, andũ magĩakĩrwo icagi nene ciakuaga andũ makiri na makiri. Ah, agĩkiuga mĩtĩ ĩhandwo, mĩtĩ yahandwo agĩcoka akĩra andũ kũu raini-inĩ makahanda mĩtĩ. Nĩgetha ũkarĩmĩra mũtĩ na ũkarĩmĩra mbembe. Ambĩrĩirie kũrĩma gũkũ mĩaka ya kabere hĩndĩ ya wathani wa Jomo Kenyatta na nginyagia hĩndĩ ya wathani wa Daniel Moi, no athire na mbere na biacara ĩno nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ mĩingĩ gũkũ yacokire gũcinwo. Rĩu mĩtĩ ĩyo nĩ yacokire ĩgĩthiĩ guoka wathani ũngĩ, eh, naguo wathani ũkoragwo wĩna wathani waguo, ũkiuga mĩtĩ ĩyo ndĩgũcoka kũhandwo. Mĩtĩ ĩyo mĩgũnda ĩyo ĩkĩgaywo, ĩkĩgayũrwo rũrĩrĩ rwa Moi tondũ gũtikĩrĩ andũ angĩ maheirwo. Gũtiacokire kũhandwo mĩtĩ. Nacio icagi igĩcinwo nĩ Oyugis na Nguka. Nĩo mokire na thigari nĩo macinaga icagi cia forest ciothe. Nĩwona? Rĩu rĩu andũ acio magĩthama matiarĩ na tondũ magĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ, magĩthĩna mũno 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 andũ acio na ndiũĩ kũrĩa matũraga, na mĩtĩ ndĩagĩcokire kũhandwo. Aya maheo mĩtĩ matiatũrire, mamĩkagĩra mwaki, na rĩngĩ we watũraga mbaũ rĩ, nĩ ũrĩhĩte mĩtĩ, agakwĩra camba nĩ ya ngũ na mĩtĩ nĩ ya nĩ ya ngũ. Ũndũ ũcio nĩ wacũngĩrĩirie biacara yake yarĩ nene mũno ya gwatũra mĩtĩ kwagũka na nginyagia rĩu ndarĩ na ũhoti wa kũmĩcokereria ta ũrĩa yarĩ hau kabere. Kambuni ciarĩ Timicelo nĩo matemaga mĩtĩ mũno, no tondũ yarĩ mĩingĩ nĩ ũrĩa yahandithĩtio nĩ Kenyatta matingĩaninire. Kwoguo andũ aya angĩ nĩ twaheirwo marũa, o mũndũ akĩenda wĩra ũcio wa mbaũ nĩ aheagwo marũa gũtarĩ na mũthutũkanio. Na no twagĩtemaga tũkaheo okorwo ũkũheo ĩka ithano kana ũkũheo hekta cigana iria ũkũhota nĩ mũndũ nĩ atemaga. No rĩu gũtigĩtũire tondũ nĩ yatuĩkire mĩgũnda. Ĩĩ rĩu nĩ mĩnini mũno. Nĩ biacara yarĩ kĩonereria kĩnene kũringana nake na nginyagia rĩu ndarĩ ahota kũmĩrũgamia rĩngĩ. Tũragita na macini ciake cikometio gũkũ mũciĩ gwake kumana na wagi wa kĩgĩna. Rĩu ta rĩu itinga rĩrĩ rĩ, nĩ gũthũka, ngaga mbia cia kuoha injini, tondũ injini, rĩu ta rĩu injini nĩyo yathũkire, ndirĩ na mbia cia gwĩka atĩa, rĩgaikara hau, ngeterera mwathani. Haha nĩho, nyũmba ĩno nĩho twanoragĩra thoo, tondũ ndakĩrĩ na thoo nyingĩ ingĩahotire gũkuaga ndware gwa Timicelo Naikuru. Rĩu kũ nĩkuo twathondekete gwa kũnorera thoo, thitima yothe main yarĩ gũkũ, nĩ ndenjete borehole, rĩu ndirutaga wĩra nayo ngĩraga maĩ rũĩ na kamũtũngi tondũ ndingĩona mbia cia kũrĩha thitima yahũra borehole. No na thutha wa biacara ciao kwagũka kumana na wagi wa ũhoti wa gũcitwarithia na mbere, rĩu ahũri biacara a mĩtĩ gũkũ nĩ mambĩrĩirie kũheo mĩtĩ kũringana na ũhoti wao gũcokereria biacara ciao, ũndũ ũrĩa Njeri wa Gacaru arauga nĩ ũgwati harĩ mĩtĩ mĩnini ĩrĩa ĩtigarĩte mũtitũ-inĩ ũyũ wa Mau. Thaa ici nĩ ndĩraheirwo mĩtĩ Uhuru athana kũndũ gwĩtagwo forest ya Rũgũma. Nĩ ndĩraheirwo mĩtĩ, ndaheo mĩtĩ 300 na nĩ ndĩratemire nĩyo ĩno ndĩratũrĩire harĩa na nĩ ndĩracokirie ngatho mũno. Nayo mĩtĩ ĩyo nĩ ĩraheagwo o mũndũ wothe wĩ Sawmill kuma Uhuru athana, gũtirĩ ũraheo mĩingĩ araheo mĩtĩ 300 matatũ matatũ harĩa niĩ njũĩ na kũu kũngĩ ndiũĩ. Na rĩu ningĩ kĩrĩa tũrakena nĩ atĩ twathiĩ ona Kericho kana tũthiĩ Londiani kana tũthiĩ KU nĩ tũraheo mĩtĩ tũtegũthutũkanio. No twarĩ mbere niĩ ndakoragwo na matinga ta maya matandatũ ma gũkua na ma kũgucia. Karagita gaka na macini ici irĩ thutha wakwa nĩ kĩonereria kĩa biacara nyingĩ cia arĩmi anini arĩa mahocetie mwĩhoko wao biacara-inĩ ya mĩtĩ kuma gũkũ mwena wa Mau iria ciakwamire. Na nginyagia rĩu no merĩ na mwĩhoko atĩ biacara ciao nĩ igacokereria mũthenya ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mwena wa Mau, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.